Mumemerekia wĩ gatũ wa Inooro FM Jeff Kuria nĩaracakaya. Jeff nĩacakaĩte gĩkuũ gĩa baba wao na arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩcakaya ndeto ici cia kĩeha. Jeff was mourning the death of his dad, na oho aragĩkorwo akiumbũrĩra arũmĩrĩri na mafans ake ndeto ici cia kĩeha atĩ his dad passed away, na arũmĩrĩri ake nĩmarakorirwo makĩnyitanĩra nake gũcakaya gĩkuũ gĩa baba wao. Na Jeff arambĩtie na gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩshare some of his favorite memories of his dad. Na Jeff araririkania gĩkuũ gĩa baba wao na njĩra ya gũkorwo agĩshare his dad's favorite music, ĩrĩa nĩ nyĩmbo iria tũĩ ta zilizopendwa. That was his dad's favorite music. Jeff akiuga na kumbũra atĩ if there's one thing that he strongly remembers about his dad was his music. Nyĩmbo ici nĩcio ciarĩ his dad's favorite. Na Jeff nĩho arakorirwo akiumbũra atĩ baba wao nĩakorirwo akĩhurũka 10 years ago, na rĩu mũthenya wa ira ĩrarĩ kĩririkano gĩa baba wao. The dad marked 10 years ever since he rested, na Jeff aragĩkorwo akĩmũririkana na njĩra ĩno ya mwanya by sharing and remembering his favorite songs. Na aracoka gũkorwo akĩongerera ndũmĩrĩri ĩngĩ aihũrĩtwo nĩ maithori akĩririkana gĩkuũ gĩa baba wao, akiuga ma it's been 10 years since you left us, with so many crying emojis. Na aragĩcoka aragĩshare mbica ĩno, a portrait of his dad, the memories of his dad. Jeff akionania how much he misses his dad. Even though it has been 10 years already since he rested, he still misses him so much. Na mĩaka 10 rĩu nĩrĩkĩtie gũthira kuma rĩrĩa akorirwo akĩhurũka, but his memories live on. Na arũmĩrĩri na mafans a Jeff Kuria maragĩkorwo makĩmũmĩrĩria na kũnyitanĩra nake ihinda-inĩ rĩrĩ agĩcakaya baba wao na akĩririkana gĩkuũ gĩa baba wao ti hahũthũ, but God has been with him for the 10 years, na no egũthiĩ na mbere gũkorwo akĩmũmĩrĩria na kũmũhe hinya and comfort, na may his dad continue resting in peace. Our condolences kũrĩ Jeff Kuria. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.